Rĩrĩ bũrũri ũraririkana mĩaka ĩtatũ ya wathani wa President Ruto, atongoria a kanitha rungu rwa ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho gũkũ bũrũri-inĩ nĩ meyumĩrĩtie na kũruta thirikari mahĩtia makiuga bũrũri ndũrĩ handũ hega. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Peter Manyuru, matetetie thirikari nĩ kĩrĩa mareta ta gũtiganĩrio kwa Wanjikũ. One of the promises ambayo serikali ambayo iko mamlakani ya Dr. William Ruto ilipokuja mamlakani ilisema kwamba itaboresha uchumi na kuboresha maisha ya Wakenya na katika hii hali wamejaribu vile wanaweza, lakini kuna areas ambazo ningependa kusisitiza, na hii hasa ni upande wa SHA, upande wa afya. Tumesikia katika vyombo vya habari kila mara CS wa health ama wa afya akiwa kwa media kujaribu kueleza yale mambo ambayo wanafanya ili kuboresha afya ya watu wetu. Ahunjia aya makĩorota thirikari nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka harĩ maũndũ ma mũthingi na ona thogora wa indo kuongerereka. Na rĩu nĩ tũkuhĩrĩirie ona gĩthurano, thirikari nĩ tũroria ko no kũhote o ũrĩa president atwĩrĩire na ũrĩa erĩire Wanjikũ atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ thĩ, atũrorere na ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega. Makanitha oho no manugunĩtio nĩ mũtaratara wa marĩhi wa SHA kwaga gũkorwo ũkĩruta wĩra na njĩra njigananu kũrĩ akenya othe. Na rĩu gũgagĩkorwo nĩ kũrĩ na kĩeha kĩnene mũno kuona SHA ĩrĩa ya replace NHIF ĩrĩa ĩna mathĩna o kĩhĩri o ta marĩa NHIF yarĩ namo. Nĩ mongereire kuga atĩ ona nyũmba cia raithi iria ikoretwo igĩakwo citirĩ na kĩguni kũrĩ mũkenya wa kawaida, kuona atĩ ona njĩra ya kũheana nyũmba icio ndĩkoragwo na waragania. Kũrĩ na kĩũria tũroria ta kanitha, tondũ nĩ tũrarigwo nyũmba ici ciarĩka Wanjikũ akenyitĩra atĩa nyũmba, Mwanjikũ ũrĩa wĩ thĩ mũno, mũndũ ũcio mũhinyĩrĩrĩku mũno, na tũkeyũria kana igathiĩ ona andũ arĩa me thirikari-inĩ ona kana andũ arĩa mangĩkorwo marĩ na maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mũtungatĩri Manyuru nĩ acokete agakũmithia na akamenereria ciĩko cia ungumania iria ikoretwo kuo thirikari-inĩ na kuga bũrũri ndwĩharĩirie kuona itĩna rĩa wathani wa atongoria rĩkĩongererwo kuma mĩaka 5. Mambo ya term limit, hizo ni vitu ambazo zinahusiana na hawa viongozi wanataka kubenefit, yani wako na ubinafsi, ndio maana wanaleta miswada kama hiyo. Na kwa hivyo sisi kama kanisa tunakataa vitu kama hizo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Shege.